Mũtangathi ũmwe wĩ ngumo bũrũri-inĩ wa Kenya ũrĩa ũkũrehagĩra kĩhunjio kĩa rũcinĩ kũrĩa Muoroto FM, redio ĩrĩa ĩretagwo Iganjo FM rĩu enarĩo, ti hoha, ti niũrũ na ti iceke. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Kĩnyarĩ. Tũtanakũhe maingĩ ma mũciĩ wa Kĩnyarĩ no tũkũrie na gĩtĩo tuĩka wa gũ subscribe, like, comment na ndũkariganĩrwo kũhihinya ka notification bell ũgakoragwo wĩ wa mbere kwamũkĩra mwago wa Mũgĩkũyũ. Mũciĩ wa Kĩnyarĩ, mũtangathi wĩ ngumo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, rĩu nĩ eyumĩrĩtie kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na kuonania tũbica tũrĩa tũronania ica ikuhĩ nĩ gũkorwo agĩtanahĩrwo na kaana. Tũtũ nĩ tũbica twake no wone haha mena mũthuri wake na rĩu mũciĩ wa Kĩnyarĩ nĩ arĩ kana kamwe ga kahĩĩ na nĩ tũrona ica ikuhĩ nĩ gũkorwo akĩgĩa kahĩĩ kangĩ kana kairĩtu kangĩ. Na gũkũ gwa Africa na CN mwago wa Mũgĩkũyũ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩroraga ndeto ĩno mũciĩ wa Kĩnyarĩ agĩtanahĩrwo na kana ũũ tũcoke haha tũkũmenye.